Akenya kuma kaunti itiganite mathiete na mbere kugumirwo ni ng'aragu kumana na wagi wa mbura ya kuigana, no ikundi 1,023 kaunti-ini ya Murang'a ni ciehotorete kuhurana na ng'aragu kuhitukira tabarira itiganite. Wadi ya Murarandia gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu turacerera gikundi gia Kairisi Munyaka haria marĩithagia ng'ombe cia iria na riu marathondeka irio cia ng'ombe ciao hamwe na cia kwendia. Kaunti ya Murang'a nĩ ĩteithĩkĩte na project cia value chain ithano. Imwe nĩ avocado, ya kerĩ nĩ banana, ya gatatũ nĩ chicken kana ngũkũ cia kienyeji, ya kana nĩ ng'ombe cia ndĩri kana ng'ombe cia iria, na ya gatano nĩ kahũa. Tũkĩrĩte mũno nginya na taithuĩ nari ng'ombe citũ nĩ ciongereire iria, makorobia no igua nĩ magĩte bei, ngũkũ tũrendagia ciringi 300, rĩu tũrendia ngiri na mbeca, koguo nari nĩ tuoete igũrũ na nĩ tũkenete mũno nĩyo. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa mũrandi ũyũ kuma woka nĩ tuonete a lot of changes, na kũrĩa mĩciĩ group iria tũtongoragia nĩ makenete, nĩ mambĩrĩirie gwĩkĩra ciringi mũhuko, nĩ marona kĩndũ gĩtagwo, nĩ tũrathiĩ na target ya na rigi ya productivity na profitability. Imwe kwa imwe nginya mwena wa Maragwa na gũkũ kũrĩ na tabarĩra ya maĩ ma kũrĩma yũĩkaine ta Itito Ikundu ĩrĩa ĩtanyĩte kũguna mĩciĩ 457. Ngĩkĩrwo iratathi rĩa maĩ macio ndĩmahebestaga hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura, ngara nĩ makuma barabara-inĩ peke yake, ngamahabesti magathiĩ irima-inĩ rĩa maĩ, na maĩ macio ona maihũra thutha hĩndĩ ya riũa rĩara niguo nĩ maganamo, nĩ magaindo ta spinach, thũkũma, nyanya, managu na terere. Tabarĩra ĩno ĩthukĩirwo kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 100, nayo thirikari ya kaunti ĩkongerera mirioni 7. Ikundi cithiaga igathondeka proposal, ciathondeka proposal ikauga kĩrĩa cirenda iteithĩrĩrio nakĩo. No ũndũ ũmwe ta rĩu ingĩoya mũrandi wa ndĩri, arĩmi aitũ a ndĩri nĩ moĩ kaunti nĩ yambĩrĩirie ũhoro wa milk coolers, no rĩu nĩgetha arĩmi mahote kũruta iria rĩingĩ, project ĩgoka ĩkamateithĩrĩria gũthondekaga irio cia ng'ombe kana kĩndũ twĩtaga feed formulation. Nakuo mwena wa Naro na Ithiro gĩcigo-inĩ kĩa ubunge gĩa Kandara, tabarĩra ĩrĩa ĩgũkũ nĩ ũrĩmi wa makorobia, kũrĩa mwaka mũthiru mendirie makorobia tani makĩria ya 200. Nĩ nyonete umithio nĩ tondũ nĩ ngoretwo ngĩona mbeca cikũigana gwĩka maũndũ maingĩ, nĩ hotete gwaka mũciĩ wakwa, ngaka mũciĩ mwega wa mahiga, nĩ hotete gũthomithia ciana ciakwa nĩ kũrĩ me cukuru. Mwena wa Gĩthũya arĩmi manyitanĩte na gũkombora mũgũnda wa ĩka ĩmwe gwa kahinda ka mĩaka 5, kũrĩa nginyagia rĩu magethete marigũ makĩria ya kilo 4,000. Haya nĩ tũhandĩte marigũ na magakinya kũ-harvest. Hoho nĩ tũhotete kũ-harvest kilo 4,340 thĩinĩ wa magetha matatũ, na tũkahota kwendia cassava, tugacoka tukendia cabbages na still marigũ, tukahota kũraise 180,000. Ikundi ici ciothe cionanĩtie kĩo gĩa kũhũrana na ng'aragu na gwĩtongia o ene, gũkũ makĩũria arĩmi arĩa angĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũnyitanĩra nĩguo ng'aragu ĩtuĩke ng'ano cia marimũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.